Nĩ igongona rĩrĩa rĩrehete hamwe arũmĩrĩri a kanitha Gatoreki parish-inĩ ya Makima ona atongoria kuma kaunti-inĩ ya Embu hĩndĩ ya ũrugũria wa ihinda rĩa wĩnyerekia, ihinda rĩrĩa rĩkanjĩrĩria mũthenya wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ. Mũthikabu Peter Kimani agĩtarĩria wagagu ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mĩario ya ateti ica-inĩ ikuhĩ na ĩrĩa arauga ĩkoretwo ĩkĩgayũkania a Kenya. Tunataka elimu nzuri, tunataka barabara nzuri, tunataka huduma nzuri kila mahali, lakini hatupati. Sasa tunaomba katika kipindi hiki cha siku hizi ambazo tuko nazo za Kwaresma, tuweze kila Mkenya tutafakari na tuweze kuona ni hatua gani tutapiga sisi wenyewe tuweze kupata ile Kenya ambayo tunayoitamani. Augĩte nĩ ihinda ateti magĩe na ũigĩrĩrĩki wa ciugo iria mararekereria kuona ciaya gũkanauma thutha mĩaka-inĩ gũka makĩria mahinda-inĩ maya ndeto irahunja na ihenya nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Kanisa pia yanapatia matumaini wananchi wetu katika neno lake, katika mawaidha ambayo anapewa vijana, kuwatia watu moyo ili neno la Mungu liwe ndilo hasa kiini na chemichemi ya tumaini la kila mmoja, because it is from God that we get hope, is from God that we have light at the end of the day. Mĩario yake ĩnyitĩtwo mbaru nĩ MC wa gĩcigo gĩkĩ Philip Nzangi ũrĩa ũrĩtie a Kenya kwaga gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo na njĩra ya kuona mbeca nini nĩguo mateithĩrĩrie ateti gũkinyanĩria matanya mao. Viongozi ambao sasa wako katika uongozi kama mimi, yule ambaye anasikia ni kana kwamba anaguzwa sana, anaanza siasa za mapema, kujitetea mapema kwa ajili ya miaka ijayo. Si vizuri sana. Si vizuri sana kuweka nchi katika ile mood ya kisiasa, hasa wale viongozi ambao tayari tuko katika nyadhifa za uongozi. Maugĩte ateti aya gwĩkĩrĩra ũthii wa na mbere matũũra-inĩ nĩkuo gũkamateithia gũcoka itĩ-inĩ cia ũtongoria, no ti mĩahũ ĩrĩa marĩtwa ũrĩa aingĩ makoretwo magĩciria. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.